Thank you, thank you mwiroreri wa Muthingi TV. Good evening. Karibu sana, nĩ ndakũnyita ũgeni rĩu mathaa maya megũkinya nĩ gwatuka na nĩ twatinda wega gĩthomo-inĩ mũthenya wa Jumapili ya ũmũthĩ. Na nĩ ngwĩhoka na inyuĩ nĩ mwatinda wega. Ngũnyite ũgeni gũkũ arĩ kwa Muthingi TV na gĩkĩ nĩ kĩhumo gĩa gũtherema. Na rĩu ũkũnyona ithaa-inĩ rĩrĩ na nĩ ngwĩraga kaingĩ atĩ ũkũnyona mathaa maya ũkamenya hatirĩ ũndũ ũngĩ ndoka twĩregerie. Karibu, ĩno nĩ tabarĩra ya kwĩregeria na rĩu tũkwĩregeria hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ ngwĩraga akorwo he kana ke hau ũkaigĩrĩre nduhĩ kana ũkahe rũtha gagakome tondũ rĩu tũkwenda kwaria maũndũ ma marriages. Twaragia ũhoro wa ihiko na nĩkĩo tugaga kwĩregeria na ngwĩraga kwĩregeria nĩ adjustment. Kũngĩthi kũnyitane unajiadjust kidogo tũtiadvocataga gũtigana anyway no kiugaga nĩ wega kwĩregeria nĩgetha mũhote gũikarania na mwendwa waku. Karibu sana twĩregerie hamwe na ngagĩkwĩra no waranĩrie na niĩ kwĩra harĩa ũngĩthiĩ harĩa ha YouTube carie at Muthingi TV akwĩra no nyandĩkĩre ndũmĩrĩri yaku hau na ũraiki na ũcoke ũshare ũrĩa wothe ũngĩhota nĩgetha tũgĩthiĩ tũgĩthiĩte oro ũguo wega. Karibu sana na ngwĩraga tabarĩra-inĩ ĩno niĩ ciũria ngoragwo na kĩmwe tu gĩa kũmenya mũgeni ũrĩa twĩ nake kana ageni arĩa twĩ nao thĩinĩ wa studio na kumanagia na hau ciũria ingĩ iria ciothe tũkwarĩria kana ndereti ĩrĩa tũgũkorwo twĩ nayo ĩgũkorwo ĩkiumanĩte na ciũria iria we mwĩroreri ũgũkorwo ũkĩnjũria. Karibu na ngwenda kũ introduce ageni arĩa tũkĩrĩ nao na ũkũmenya tugaga ladies first hatakĩrĩ nganja tũgũkĩambia haha ũguo he mũtungatĩri. Karibu sana. Asanti. Geithia mwĩroreri wa Muthingi. Ndakũgeithia mwĩroreri witũ mwega wa Muthingi TV. Yes. Nĩ ũtukũ mwega rĩrĩa tuoka nĩgetha twĩregerie hamwe kuma maũndũ maingĩ marĩa twagĩtinda mũthenya wa ũmũthĩ. Yes. Marĩtwa makwa nĩ njĩtagwo Pastor Rose. Yes. Na ndĩ mũhonoku, ndĩ mũtungatĩri. Amen. Na ndĩ mũtaarani. Na ndĩ o mwandĩki wa mabuku. Yes. Njikaraga harĩa Ruiru. Ndungataga prayer center. Yes. Ĩho ĩtagwo Strong Tower Prayer Center. Kũrĩa onakuo twĩregagĩria na ũndũ wa mahoya nĩgetha tũtikanyitane tũremwo nĩ gũthiĩ na mbere. Karibu sana twĩregerie hamwe. Nĩguo. Thank you very much Pastor Rose kutoka Ruiru nĩwe twĩrake mĩtambo ĩna nĩ mũtaarani by the way wikare hau tondũ ndereti ũmũthĩ ni moto sana. Geithie mũtungatĩri karibu. Geithia mwĩrori wa Muthingi. Na nĩ ngũgeithia mwĩrori wa Muthingi hwainĩ wa ũmũthĩ ndĩmwĩre twĩ kĩbindi-inĩ kĩrĩa gĩtagwo kwĩregeria nĩgetha mĩciĩ itũ yũke wega. Gĩtagwo Pastor Patrick kuma itũra rĩtagwo rĩa Gĩkambura Kikuyu, kanitha wĩtagwo Refuge of Glory nĩkuo ndungataga na Jesu akĩrĩ mwathani. Na hwainĩ mwega nĩ ndĩragĩkena tũgĩũka gũthondeka mĩciĩ ngĩmenya mwathani nĩwe wanjagĩrĩria. Tũngĩmwĩhoka maũndũ nĩ makwagĩra. Thank you. Thank you very much. Rĩu ndeto ĩyo nĩ njega. Nĩ wakĩmenya ageni arĩa twĩnao, twĩna Pastor Rose na twĩna Pastor Patrick. Rĩu maũndũ nĩ mega na hatakĩrĩ nganja rĩu nĩ kwĩregeria bila shaka. Na ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩrĩa tũrarĩrĩria, tũraria ũhoro wa gũtaũkĩrwo nĩ mahinda. Gũtaũkĩrwo nĩ mahinda amu kũrĩ andũ mahikaga na mũndũ agatũra tarĩ o hĩndĩ arauhwo. Mũndũ nĩ ahikire no araikara tarĩ o mũndũ ũrauhwo, ndarĩ aretĩkĩra gũikara ta mũndũ mũhiku. Kwĩ mũndũ nake ũhikaga agateng'era mbere ya mahinda akerekania tarĩ kĩhiko kĩrorete menopause. Tũrenda kwarĩrĩria maũndũ macio ũhoro wa gũtaũkwo nĩ mahinda na tũgũkorwo tũkĩaria mũno mahinda ma unproductive seasons na productive ĩ mahinda marĩa andũ mena mayo na marĩa matarĩ. Macio ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ikereka-inĩ rĩrĩ rĩa mbere nĩgetha tũtaũkĩrwo nĩ mahinda. We mwĩroreri wĩ hau nĩgetha onawe nĩ njũĩ ũyũ nĩ ũhoro ũgũgũteithia mũno na bila shaka tũkwambia na Pastor Rose nĩwe ngwamba gũikĩria mwara ũyũ nĩgetha rĩu akĩarĩre gĩtama ũhoro wa gũtaũkĩrwo nĩ mahinda. Okay. Yes. Thengiũ mũno mũtungatĩri. Nĩguo. Ũhoro wa gũtaũkĩrwo nĩ mahinda nĩ wa bata makĩria thĩinĩ wa ihiko citũ. Nĩguo. Tondũ ona noguo tũraigua haha atĩrĩrĩ, Yes. kũngĩkorwo nĩ kũraura nĩ hĩndĩ ya mbura. Ĩĩ nĩguo. Nawe umĩre na karatũ slippers. Ĩĩ nĩguo. Rĩu nĩ gũtuĩka. Ĩĩ nĩ gũtuĩka. Ũthiĩ ũtarĩ iburi. Ĩĩ nĩguo. Nĩ kurĩrwo. Nĩ kurĩrwo. Koguo nĩ wega tũtaũkĩrwo nĩ mahinda. Yes. Nĩgetha tũhote kũmatũra. Na ũngĩtaũkĩrwo nĩ ihinda rĩrĩa ũrĩ, nĩ ũkũhota kũmenya ũrĩa ũgũikara na nĩ ũkũhota kũmenya ũrĩa ũkũrĩ handũ. No tũtongorio nĩ kiugo kĩa Ngai, mũtungatĩri angĩtũthomera thĩinĩ wa Koherethu icio ithatũ, ona tũngĩthomerwo o raini ĩyo ĩrauga ũhoro wa gũtaũkĩrwo nĩ mahinda. Thank you very much. Na ndakwĩra ũmũthĩ nĩ kwega tondũ waigua harĩa twambĩrĩria. Maandĩko mekuga nĩ Koherethu ithatũ na ndĩrathoma kamũhari ka mbere. Maandĩko mekuga o ũndũ wothe wĩkĩkaga gũkũ thĩ wĩkĩkaga o ihinda rĩrĩa Ngai amũrĩte. Nĩguo ĩroiga. Nĩguo ĩroiga. Ĩĩ, nĩguo. Nĩ Gĩkũyũ kĩingĩ kũrĩ ĩngĩ yugaga o ũndũ wothe wĩkĩkaga, o ũndũ wĩkĩkaga na ihinda rĩaguo. Koguo o ũndũ nĩ ũrĩ Nĩ ũrĩ ihinda ihinda rĩaguo rĩaguo. Gũkũ thĩ. Gũkũ thĩ. Na njuge atĩrĩrĩ, mũtungatĩri, Nĩguo. Rĩrĩa tũtũraga gũkũ thĩ kana ihiko-inĩ rĩ, tũtitũraga na karenda ya ĩno ya January, February. Yes, ehe. Ihinda mahinda rĩ, tũkĩmatũra kĩ kĩhiko-inĩ rĩ, tondũ tũtitũraga atĩ twambĩrĩria January Twambia January tũrĩkie December. December, ĩ, nĩguo. No tũtũraga nĩ ũndũ wa rĩrĩ, twĩha Twĩha. Twĩha ũmũthĩ. No tũkĩambĩrĩrie na arĩa makĩrĩ honeymoon. Tũtikĩambĩrĩrie nacio tondũ tũingĩrie Ĩ, nĩguo ihiko-inĩ. Tũingĩrie ihiko-inĩ na acio me honeymoon-inĩ, ona kana nĩ hĩndĩ mathiĩ honeymoon-inĩ nĩ ahiku mathaa 2 kĩhiko. Kĩhiko-inĩ. Rĩu tũngĩambĩrĩria hau, nĩ wa mbere nĩ kũmenya atĩ niĩ Pastor Rose nĩ ndaingĩra kĩhiko. Ĩ, nĩguo. Koguo nĩ ndehera gũtuĩka niĩ rĩu, kuma rĩu ndĩ ithuĩ. Aha, nĩ waima niĩ. Rĩu ndĩ ithuĩ. Akorwo ndĩrabangaga maũndũ makwa tũndũ twakwa na niĩ, rĩu nĩ ndagĩa na ũndũ ũngĩ ndĩbangaga na ithuĩ. Ithuĩ. Koguo mawendo makwa kana maũigui makwa kana mĩtugo yakwa rĩu nĩ ngũmĩiga kando, nyambĩrĩrie kũbanga maũndũ maitũ. Maitũ, yes. Na nĩkĩo twaugire atĩrĩ harĩa kĩambĩrĩria gĩa kĩhiko Ĩ, rĩ, nĩguo, ehe. Mũndũ ũyũ waingĩra rĩu, aya mena thikũ na mathaa Na rĩ, mathaa, ehe, tondũ no me ũkorwo nĩ honeymoon. Hĩndĩ marĩ kũrĩa honeymoon Ĩ, rĩ, aka evening marorete rĩu. Ĩĩ rĩ, meregerie tondũ rĩu nĩ magĩtinda manogete. Yes, ĩ, nĩ nĩguo. Hĩndĩ mũndũ aneo mũndũ wake rĩu, Ĩ, gũtirĩ nĩguo. ũndũ ũngĩ. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Rĩu haha nĩ kweheria interest ciakwa, nyitane na ciaku, inyitane. Bibilia ĩrauga atĩrĩrĩ, na yaugire mũndũ ndagũikara wiki. Ĩ, nĩguo. No nĩ wega mũndũ atige ithe, mũndũ atige nyina, magwatane. Magwatane, yes. Kũgwatana rĩ, na Gĩthũngũ yugaga cleaving. Na cleaving nĩ kiugo ũngĩrora na Hebrew nĩ kuga glue, nĩ ta glue. Aha, nĩ nguru. Glue rĩ, mbaũ ingĩnyitithanio na glue icio, ona ũngĩatũra, gũtirĩ, itirekanagia. Ndũngĩhota gũtigithũkania nguru ĩno. Rĩu akorwo mũrakĩhikanirie, nĩ mwahikania, nĩ gũtiga icio thimũ hũragĩrwo. Nĩ wacitiga. Nĩ wacitiga. Acio arata mũrakiraga Facebook na tũngurubu, rĩu nĩ watiga. Nĩ watiga. Ta menya atĩrĩrĩ, ta taũkĩrwo nĩ ihinda rĩrĩ, rĩrĩ nĩ rĩaku na mũndũ ũcio waku, na priority kana kĩndũ kĩa mbere nĩ ũcio. Rĩu rĩ ũraiga nguru kũgwatana rĩu. Rĩu nĩ kũgwatana. Na andũ mangĩmenya haha mahathondeke, nĩ hakorwo he bata mũno, tondũ nĩrĩo rĩu nĩ ndatiga nawe nĩ watiga, Ĩ, nĩguo. Nĩ twanyitana, twagwatana, nĩrĩo tũraka foundation. Ngwĩraga mũtungatĩri, ndina mĩaka mĩingĩ kĩhiko-inĩ, tondũ ndaingĩrie 1981. Ti mĩingĩ. Ti mĩingĩ, no no ngwĩre ũũ, hĩndĩ ĩyo ndaingĩrire, kaũndũ karĩa ndaingĩrire nako, kũgwatana kũrĩa twagwatanire, ngĩrekia mothe, ngĩrekia mothe, na hau mũndũ nĩ aigue wega, tũkĩnyitithanio na nguru ĩyo, tũkĩrĩmĩra ka intimacy gaka, kũgwatana gũkũ, kũingĩra na ngoro na meciria. No ngwĩre nona nĩ ndakena mũno nĩ kũririkana Ĩ, nĩguo. Atĩ niĩ ndatũra ngomagĩra haha gĩthũri-inĩ. Aha. Ĩyo rĩu nĩ part ya gluing ĩkũnyita. Cleaving. Cleaving. Ĩĩ. Living and cleaving. Hey, niĩ ona ndakĩ ũkanyitwo nĩ gatoro ũgakoma gĩthũri-inĩ. Kahorera. Na rĩngĩ yani ihinda rĩu ũrĩa twaikaranirie, kahinda kau ka living and cleaving, no ngwĩre nĩko kandũirie, tondũ ti tondũ gũtirĩ guoka mbura, gũtirĩ guoka rũhuho, no rĩu harĩa twakĩnyitanire. Haha stage-inĩ ĩno ya andũ mahikania. Mahikania. Ihinda tondũ tũroiga gũtaũkĩrwo nĩ mahinda, haha andũ mahikania. Andũ nĩ mataũkĩrwo wega. Nĩ hatige itherũ. Hau hena key. Tiga gũti. Ũtige maũndũ marĩa mangĩ mothe. Ũnyitane na mũndũ waku. Tiga na thimũ icio cia mami o kĩroko. Ndũnamba kũgeithia mũthuriguo, wamba kũgeithia your cousin, wamba kũgeithia ũ. Ũngĩtaũkĩrwo haha, na ĩno nĩyo foundation. Tũmenye ũũ, foundation ya nĩyo ĩmataga nyũmba ĩyo ĩkũraiha atĩa, gegũkua ũritũ ũrĩkũ. Kau niĩ nĩko kandũirie. Rĩrĩa kwanoka mbura, hingaga maitho ũguo, ndagua ndaigua through the towel, ndekanie ngaigua aca. Waririkana. Kaũndũ kau. Handũ harĩa. Anguhĩrĩria, ona kũndakarĩtie atĩa. Na hau nĩho tuoyaga even kũ breathe in, kũnunganĩra. Yes, ehe. Ũiguaga nginya mũndũ ũrĩa anungaga. Aha, ihinda rĩrĩa Na cleaving. nĩkĩo ũrona ona mũndũ ona rĩrĩ tũthiaga kwerũhia maũndũ. Nĩwona rĩrĩa atumia mahumbagĩrwo na mathiĩte rĩngĩ ũthoni atĩ ũkerwo ũhumbũre waku. Ũkĩhumbũria, ĩĩ. Hatirĩ kĩndũ hau, no ũmũigire o kũrĩa. Mũndũ oĩ nginya mũndũ wake ũrĩa anungaga. Rĩu gũtaũkĩrwo nĩ mahinda. Gũtaũkĩrwo nĩ mahinda. Reke ndigũtarĩria mũno ĩ. Ĩĩ, nĩguo. No we wĩ hau rĩ, ta taũkĩrwo, ta menya, hũthĩra ihinda rĩu wega. Rĩagĩrĩire ũguo. Nĩguo. Nĩ ihinda rĩa kũnyitana, nĩ ihinda rĩa kũgwatana, njigue ngũmenye wega, ngũingĩrie wega nginya ũrĩa ũnungaga, nginya ũrĩa ũkinyaga. Ai, nginya ũrĩa ũhuhagia, nginya ũrĩa ũroraga, ngũtaũke. Ihinda rĩu tũrĩhũthĩre wega, rĩngĩ tũtaũkĩra, tũgĩcoka kuma hau tũthiĩ hau hangĩ, nĩ twakorwo twanyitana, ti kĩndũ kĩngĩtũtigithania. Mũtungatĩri, twĩ ikinya rĩa mbere Rĩa mbere. rĩa kĩhiko. Rĩa kĩhiko. No igua ũrĩa mũtungatĩri ũcio oiga, atĩ haha ha kũnyitana, haha, na Craving. no igua nĩ gũtiga, ũtige thoguo na nyũkwa, ũtige arata. Tarĩria andũ aya, in the tondũ tũrerwo mahinda, first stage. Aha, nĩ ngũkena mũno tondũ ũndũ wothe nĩ ũrĩ kĩanjĩrĩria. Ĩĩ nĩguo. Na kĩanjĩrĩria kĩa ũndũ kĩ bata. Ĩĩ nĩguo. Nĩgetha tũcoke tũgĩe ona kĩrĩkĩrĩro kĩ bata makĩria. Ĩĩ nĩguo. Ũrĩa ũkarĩkia nĩguo makĩria mũno twĩriragĩria. Nĩ ngwenda kuga ihinda rĩu nĩ ihinda rĩega, nĩ ihinda rĩa kũ discover, rĩa kũmenya kĩrĩa ũrarĩ nakĩo. Kwĩ mũndũ ona ũtarĩ wakorwo na mũtumia rĩngĩ, rĩu nĩ ihinda ya discover mũtumia ahana atĩa. Kwĩ mũtumia ũtarĩ wakorwo na mũthuri rĩngĩ, rĩu nĩ ihinda rĩa gũtuĩria. Nĩ wa discover mũndũ ũyũ waku ahana atĩa. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ ya mbere nĩ ĩrarĩ ya wendo. Nĩ ya wendo. Ĩrĩa yarĩ Na fake. maheni. Na maheni maingĩ, niĩ nĩwe rĩera rĩakwa. Na no ũhihagia ona atarĩ ho. Rĩu nĩ hoka actual mũciĩ. Mũciĩ. It is time to discover. Ĩĩ nĩguo. Ũkamenya mũndũ wakwa ahana atĩa. Hihi nĩ anungaga ũrĩa ũtwerwo, mũndũ nĩ kamũrukĩ gake. No kwĩ ũngĩ nginya ona thamba kanua rĩ, no anungaga. Rĩu rĩu kana nĩ ũmenya nĩ ngũkirĩrĩria kana nĩ ngũthiĩ na mbere, ũngĩ arakwĩrĩire maũndũ. Ihinda rĩkoragwo rĩ funny mũno. Kwĩ ũngĩ ũrakwĩrĩte niĩ no ndirĩ ndathiĩ na mũndũ, niĩ ndirĩ haha, rĩu nĩ hĩndĩ woka. Rĩu Haha. hau mũtungatĩri, Haha. he njamba rĩngĩ ona hĩndĩ ahikania na yũĩ ahikia gathirange. Ya, ĩyo ahikia gathirange, ndũĩ ndakwĩra nĩ ihinda rĩa kũ discover maũndũ mahana atĩa. Ĩĩ, nĩguo. Ũkore kũndũ kũu, ai kũndũ kũrĩa kwaguũririo tene. Gwakĩtwo burati. Gwakĩtwo burati. Na rĩu gwĩciragia atĩ nĩ ihinda rĩa rĩa maũndũ kũ discover, ũcoke ũ discover mũndũ waku nake ahana atĩa, mũthuri ũyũ ahana atĩa, e behave-aga atĩa, nĩ erutaga iratũ o mũrango-inĩ, nĩ aragia wega, tondũ kwĩ hĩndĩ ĩno ya wendo rĩ, ĩ tũũndũ twega mũno, wĩragwo my dear kĩ, rĩu haha muoka mũndũ mũtaratigana hwainĩ na rũcinĩ, gũtiagaga merĩ maũndũ marĩa mega, no nĩ kũrĩ tũũndũ negative, mũndũ wothe nĩ arĩ bande igĩrĩ, nĩkĩo ndauga nĩ ũhoro wa kũ discover, gwĩ bande yake strong one na mwena ũrĩa ũngĩ weak one. Ũkore rĩngĩ ũcio ona ethamba akoragwo ahana atĩa, mũthuri ona rĩngĩ atinda agĩgũtũma. Ta rĩu no nire andũ mahikania gũkorwo kwĩna ũndũ mũnene mũno, tondũ nĩ anjia gũkwĩra rehe thogithi, aigua kaigua atarĩ na magũrũ. Atarĩ na moko. Na atarĩ na moko. Na ciharĩ. Ĩĩ, na ciharĩa. It is time to discover things. Kũ discover ona mũtumia gũthiaga atĩa. Kwĩ mũtumia ũgwetereire maũndũ manene, mũthuri akore nake maũndũ macio ndamoĩ. Rĩu nĩ ihinda rĩa ona rĩa kwĩruta ũrĩa tũgũikara. Na tondũ nĩ kwĩregeria mũtungatĩri na nĩ ũraria tũraria na thimũ na nĩ ũkũmenya kwĩregeria Kwĩregeria nĩ twanaigua cases andũ mahikania na nĩkĩo tũrarĩria andũ aya kwerewa mahinda tondũ courtship wĩ maheni maingĩ na ũhinga mũingĩ na kwĩ mũndũ ũingĩraga na nĩkĩo tũrenda tũ understand na nĩ mwarĩ foundation njega mũno. Kũrĩ mũndũ, kwĩ mũirĩtu ũhikaga na mentality ya atĩ ahika agakomwo nake, koguo ahika nĩ ũndũ wa sex. Kwĩna mwanake nake ũhikanagia na oĩ mũndũ kũhikania hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ ngomanio. Kuma rũcinĩ nginya Nginya hwainĩ. Hwainĩ. Na ũgakora andũ ona manaingĩra honeymoon magatigana. Magatigana. Tondũ expectation hau mũtungatĩri rĩu wagweta nĩ kwaria ũraria na rĩngĩ ũyũ aretereire Etereire maũndũ marĩa mũnene kũigua. Agakora Wa mbere no igua nĩ akora harĩa tiguo. Tiguo, ĩĩ, expectation. Na harĩa nĩ wĩhĩtire mwĩhĩtwa, na harĩa andũ nĩ ona nĩ ũraigua wahikia mũirĩtu ũtarĩ wahutia twaigaga Nĩ thirani arakwĩraga na ĩĩ. wakora nĩ ahutĩtie. Wakora mwanake ũyũ nake maũndũ maya ona angĩ ndamoĩ. Ũngĩ ndoĩ nĩ Ũngĩ ndoĩ nĩ kũrutwo. kũmuonia ũramuonia. Rĩu haha expectation ĩ high and low, nĩ tondũ kwĩ ingĩ igũrũ mũno. Kũigua wega tũrĩtũraga kĩũndũ gĩkĩ. Ũgakora kĩũndũ gĩkĩ rĩ, ona tũbetha tũrĩa mũrarĩ natuo rĩ, tũkĩanjirie tũtakĩrĩ ho tũkĩanjirie gũthira. Twanjirie gũthira. Kwĩna ng'aragu, kwĩna expectation atĩ mũndũ nĩ aikaraga wega, ningĩ ũngĩ arakwĩrĩte ena indo na tiguo akũhana. Tiguo ahana, ĩĩ. Rĩu wanjia kũ expect gũkora maũndũ. Rĩu haha nĩho mũndũ anjia kũran I discover mũndũ ũyũ rĩu ũma wake rĩ, toguo tũguo ũma wa mũndũ nĩ ũ. Reality. Ũma reality nĩ ũ. Ona toro ũrĩa ndĩraigaga ngwagĩrĩrwo mũno rĩ, ti kĩũndũ kĩa hinya. Aca. Aca, nĩ ũndũ nomo gwĩka ũguo tigane naguo. Rĩu ona andũ mainaima honeymoon, ũkaigua nĩ matigana. Nĩ matigana. Iga kĩmũndũ gĩkĩ gwanja kĩrarĩa ũru mũno, kĩmũndũ gĩkĩ kĩrenda ũhoro wa toro. No menye rĩu hĩndĩ ĩno nĩ ya kũ-discover. Ona nĩkĩo ona andũ magĩthiĩ honeymoon, tondũ nĩ ihinda rĩa gũtindania. Ũmenye mũndũ ũcio anungaga atĩa, mũndũ ũcio aikaraga atĩa. Mũrarĩ na expectation ona cia gũthiĩ na mũndũ ũcio, ũkaigua atĩ nĩ waigania. Rĩu koguo nĩ ihinda Thank you. Nĩkĩo rĩega mũno. tũraria ũhoro wa mahinda, Pastor Rose, tondũ andũ aya matiganaga in this first step kana this ĩyo hĩndĩ mahikania. Nĩ andũ matanetĩkĩra ihinda rĩu. Tarĩria andũ aya, tondũ kũrĩ andũ nĩma these are cases cikuo. Ũrakora mwanake mahikania mathĩ, ona ndaiguĩte mũndũ he mũndũ ũranyandĩkĩire akanjĩra atĩ kana atungatĩri no mabani honeymoon. Rĩu ndĩngĩkĩbanwo tondũ andũ marathiĩ honeymoon macoka magatigana. No o toguo Pastor Rose na Pastor Patrick mwatwĩra, nĩ kũrĩ seasons, na ĩno rĩu season, tarĩria mũndũ ahote tu gũikarania na season ĩno, tondũ tũikwĩregeria, Pastor Rose. Tukwĩregeria rĩ, nĩ waingĩra kĩhiko-inĩ na rĩngĩ nĩ wakora toguo mũtungatĩri arauga mũndũ ũyũ maũndũ maya nginya ndamoĩ, arauga nĩ kũ discover. Haha nĩ kũ discover rĩ, nĩ nyongagĩra ngauga atĩrĩrĩ, nĩ running and covering. Wona nda discover, na haha nĩho andũ maraga gwĩkĩra kaba, ũkathoma, ũkahumbũria, ũkanjiga ũguo itarĩ kuo, ũkaga kũngaba. No gũtirĩ ũndũ ũtangĩthondekeka, tondũ rĩu nĩ wakora ũguo nĩguo kũhana, mũndũ ũyũ ndarahota na ndoĩ. Ona angĩ nĩ makoragwo na mathĩna ma mwĩrĩ, nĩ aciarirwo ũguo, na tondũ ndakĩyanangaga rĩ, ndoĩ ona nĩ kamwana innocent. Ndarĩ ũndũ ũĩ. Rĩu kumbe mwĩrĩ wake wahanaga ũguo, nĩ mũndũ ũgũthiĩ kahora, ũtarĩ na ũhoti. Nĩ mwarie na nĩma nĩ waremwo, akwĩre ĩĩ gũtirĩ Nĩ gũikanĩria mbara na kũnegenania. Rĩu kuma haha nĩ ikinya tũkuoya, no ndũkwambĩrĩria kũhũrĩra o mũndũ o wothe, ũkĩhũragĩra ona mwanake ũrĩa wakũrĩtie mbere, ũkĩhũragĩra maitũguo a thoguo. Tũmĩtaga running and covering. Ũ discover ũguo mũtungatĩri auga, no humbĩra. Ũhumbĩre. Ũhumbahumbĩre, tiga kũreka njaga yaku yoneke, tondũ tugire atĩrĩrĩ, nĩ living and cleaving mwĩ kĩndũ kĩmwe. Mwĩ kĩndũ kĩmwe. Hau hatirĩ maũndũ merĩ. Onakorwo arenda gũkoma haha ũguo ndakoma, mwĩtĩkĩrie. Rĩu mwĩ kĩndũ kĩmwe. Mwĩ kĩndũ kĩmwe. Na no ũririkane Bibilia, mũtumia ũrathiĩ bafu, bafu ĩno nĩ gĩceng'ũ, ti humbĩre, etagwo Bethsheba. Agathiĩ agĩkumutha, kumbe nake Daudi e kũrĩa igũrũ. Nĩ arona njaga. Acũthĩrĩria akona njaga, kona mũtumia mũthaka, kona ndarĩ mwene, agatũmanĩrwo kwambata kũrĩa kwa mũtunga kwa mũthamaki rĩ, no Uria kũragwo. Ĩĩ, no akuire. Hĩndĩ ĩrĩa wamenya season ĩyo, yani ihinda rĩu wamenya thĩna ũrĩa wĩna mũndũ waku, ariai na ndũkamumire, ndũkamũhumbũrie, tondũ rĩrĩ ona ndũrĩ hĩndĩ ũgatuĩka mũirĩtu rĩngĩ hĩndĩ ĩyo Mũtumia. ũingĩire. Hĩndĩ ĩyo woire mĩhĩtwa, onawe ndũrĩ at the safe side. Ũrĩ wene. Wĩ mũtumia. Onakorwo nĩ ũkũmũingata na nĩ mũgũtigana, menya wĩ mũtumia. Wĩ mũtumia. Na ndũgacoka hau. Koguo nĩ to understand season as you discover. Humba, ariai, ethai solution. Akorwo nĩ mũirĩtu, nĩ ndĩ ndagĩa na case ya mũirĩtu nĩ maingĩra kĩhiko-inĩ, nĩ aremwo, nĩ arega. Mũirĩtu nĩ arega. Na ti kwenda. Mũtungatĩri, ta nyitĩrĩra hau kwanja, hau hakũrega. Airĩtu nĩ maregaga mũno. Na nĩ hĩndĩ wahika. Mwĩroreri onawe no ũkorwo nĩ kũrega ũrenda kũrega na nĩ kwĩregeria tũreregeria. Rĩu mwambe mwaranĩrie ũguo ũkwendaga kũrega wĩtĩkĩre nĩgetha na ithuĩ tũikĩrie tũnyue gĩkombe kĩa maĩ tũgĩcokererie tũrore mũregaga nĩkĩ. Mũirĩtu ũcio arega nawe mũtumia na rĩngĩ hĩndĩ wahikara nĩ kũrega ũrarega. Ta reke tũikĩrie hanini tũmenye mũregaga nĩkĩ. Reke tũikĩrie oro hanini.